Kũringana na aikari a gĩcigo gĩkĩ, ng'ombe 10, mbũri 1 na ng'ondu 1 kuma mĩciĩ itiganĩte nĩ irakuire mathaa manini tu thutha wa kũrĩa mahuti macio. Tulipochunguza kidogo, tulipohoji wakulima, wakasema kuna nyasi imetoka Ngoga Farm, walienda wakachukua, ilikuwa imemwagwa kwa fence, kaenda wakachukua ndio wakapea ng'ombe. Kurerikana aikari aya mararogotete mahuti macio mũgũnda-inĩ wa mũthũngũ ũmwe mwena ũcio thutha wa aruti wĩra a mũgũnda ũcio kũmatema na kũmacokanĩrĩria hamwe. Ngĩthiĩ kũrũma he ng'ombe ĩyo ĩngĩ, he ng'ombe ĩngĩ haha thutha, ndĩraigua ndahũrĩrwo thimũ ndĩrona ndũkahe ng'ombe nyeki ĩyo nĩ ũragĩte, ng'ombe nyingĩ mũno nĩ ciakua na gũkũ Undugu, rĩu ndinahe, na ndagĩka ĩyo ndĩraikara hanini ndĩroka ndĩramĩingĩria gũkũ ĩkomaga, ndamĩingĩria no kuona ndĩronire ĩkĩererete kĩgwa. Kũringana na mwene mũgũnda ũcio Hamish Grant, arĩmi aya a mahiũ nĩ marerĩtwo matikarogote mahuti macio nĩ amu matirarĩ mega kwĩ mahiũ. They disposed of it away from the area where people can readily get at it, but others who came from outside came and decided that they would cross our boundary fence without permission. They effectively stole what was here and that should have been disposed of, and they then started selling it to others. Shifo wa mwena ũcio nĩ ahete mũkana arĩmi arĩa mangĩkorwo marogotete mahuti mau matikahe mahiũ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.